twenda kumumenyithia members aitu ona andu othe a public gikuo gya Secretary General witu Reverend Peter Kania. Mwandiki munene wa kanitha wa PCA guothe bururi-ini Peter Kania gukua kumana na murimu wa COVID-19 atongoria kanitha uyu magikira ndeto ino mukonde. Tugathi kumwetha kianda kiu akionekire ria muico tukorura nginya na kuu rũĩ-inĩ na mahinga-inĩ na tutiteithĩkĩte. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 49 kũrana njĩra ĩrĩ Kĩriga mwena wa Ndaragwa Nyandarua gũkũ bamĩrĩ yake ĩgĩtigwo na ruo rũingĩ rwa ngoro. Honge cia ũgitĩri gũtabania mũngũrũrio mũhiũ wa kũhĩtana na arĩa marahingũra irabu mũgarũ na watho wa thirikari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mutwathiriri na njira ya cikwetagwo Wagaki wa Muthoni ritwa riakwa ni Nũngari wa Kamau. Reke twambĩrĩrie mohoro maitu. Ngũkirĩte kĩeha bamĩrĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Maendeleo Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa mũndũrũme ũmwe kũrana njĩra ĩrĩ Kĩriga. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno makĩria. Ndeto ya andũ kũrana njĩra ĩrĩ na Kĩriga nĩ ũndũ ũrigithĩtie na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa ndeto ĩno ĩratiga ĩinamĩtie ngoro cia andũ aingĩ. Ruo rũrĩa Faith Wairimu aragerera kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuriwe Stephen Mũrĩithi Ndirangu orire makĩria ma kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Wairimu nĩ atarĩirie gwake irio ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ na magĩthĩ gĩbarũo ta mũtugo, no ĩndĩ matigana makiumĩra mawĩra-inĩ mũthuriwe ndaigana gũcoka na mũciĩ. Nĩ kumana na ndeto ĩno Wairimu arauga haraire na hahũ nene kuona aikarĩte atakomete o etereire mũthuriwe no ĩndĩ gwake iria atamuonete. Thaa 9 nĩrĩo ndarirwo kaya aikarire atĩa, na tondũ atũri arĩa mbaũ marĩ nao nĩ marĩkanĩire na makagĩa gĩathĩ tene mũno nĩ megũka gwatũra mbaũ handũ hetagwo Magutu harĩa hetagwo Njaco. Ngĩciria hihi no gũgĩkena maragĩkena handũ nao. Rũcinĩ rwa mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire nĩguo manyitanire na andũ a itũra na kwambĩrĩria kũmwetha, no ĩndĩ ona thengi wa kũmwetha taũni-inĩ hamwe na gĩthaka-inĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na kwao mateigana kũmuona nginyagia ũmũthĩ. Tũnganĩte anake itũra rĩrĩ rĩothe tũgathi kũmwetha kĩanda kĩu akĩonekire rĩa mũico, tukorũra nginya na kuu rũĩ-inĩ na mahinga-inĩ na tutiteithĩkĩte. Mwena-inĩ wake mũrũ wa nyina na Mũrĩithi Ndirangu wa Kĩmathi augĩte nĩ mũndũ ũkoretwo ũtarĩ na ũru na mũndũ kana ũcuki oro wothe, na uguo matigĩtwo rĩu na maithori magĩetagĩrĩra kumuona. Hakuna kazi nyingine huwa tunaenda tunameishi kumtafuta kila siku hadi kufikia leo. Bado hatujampata na hatujapata ripoti yote. Kũringana na mwarĩ wa nyina na Mũrĩithi ũrĩa ũĩkaine ta Lucy Wairimu, atarĩirie nĩ marĩkĩtie kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Ndaragwa na kũrĩa marahoya makorwo magĩteithĩrĩrio kũmwetha. Tũkoretwo tũkĩmũcaria na no ndakorire andũ no marathiĩ na mbere na kũmũcaria, na thutha wa kũmũcaria mũno na kũripoti niĩ nĩ ndacokire kwa OCS ndĩ nyiki, ngĩthiĩ ngĩmũria nĩkĩ kĩratũma ripoti ĩno nĩ yahũrirwo na thikũ nĩ ithire mũno na ndirona ta kũrĩ ikinya mũroya tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kuona harĩa Mũrĩithi aigĩirwo nĩ nduthi. Ũrĩa tũngĩhoya na ũrĩa ingĩhoya tondũ nĩ mũthuri wakwa ataronekana, ngĩrĩ na ihoru rĩingĩ mũno mũtũteithie harĩa mũngĩhota. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi mwena ũyũ Timon Odingo, na ũrĩa ugĩte nĩ marĩkĩtie kũnyagia mbica yake kũrĩ macibũ nĩguo mamateithĩrĩrie kũmwetha. Rĩu kĩrĩa kĩrĩ meciria-inĩ hamwe na ngoro-inĩ ya bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ Mũrĩithi nĩ akuoneka arĩ o mũgima o ũrĩa aumire mũciĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Maendeleo wadi-inĩ ya Central gĩcigo mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thegio Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ona tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Saika gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi marĩ na ruo rũingĩ thutha wa nyũmba yao gũkũrwo mabati nĩ mwene nyũmba ĩyo thutha wa kũremwo nĩ kũrĩha nyũmba kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Kũrerĩkana mũthuri wa nyũmba ĩno akoretwo agũmĩirwo nĩ mũrigo mũritũ kuona mũtumia wake akoretwo arĩ mũrwaru na ũguo akaremwo nĩ kũrĩha nyũmba ĩno. Waithera wa Kĩhara nĩ acerete mwena ũcio na gatũharĩria riboti ĩno.
Ciiko cia kwaga kuiguanira tha citiguthiraga ciatira kuria family ya George Okoth mwena wa Saika kaunti ya Nairobi maratungirwo ni kimako thutha wa mwene nyumba iria makomborete kumamomorera mabati kumana na thiri uria Okoth oigite ni wa mweri umwe. Okoth uria na mutumia muciiri na mwana wa kiumia kimwe maratigirwo magitara hathara thutha wa indo ciao cia nyumba guthukangio ni muthanga na oho kumana na kurara heho-ini. Undu ucio uracungiriria mwana wao kurwara. Alibomoa nyumba, sasa hivi venye nyumba imekaa, mchanga ndio imemwagika hapa, kitanda ndio hii imemwagiliwa mchanga, vitu zangu imebomolewa, alikuwa na kanyaga. Sasa mimi sasa hii sijui naweza fanya nini, sababu sasa hii mtoto amepeleka tu kwa kazini yangu, hata sasa hii ameshikwa na ugonjwa, alifungana kifua sababu ya baridi. Oigite wira wake wathirire kumana na king'uki gya COVID-19 na uguo akoretwo akigerera mitangiko ya kimuturire iria ni hamwe na mutumia wake gukorwo agibatara dawa cia ciringi 2,000 o wiki. Undu uria muhatiriirie makiria akiuga nikio gitumi gya gukorwo akiremererwo ni kuriha nyumba iria arihaga ciringi 3,000 o mweri. Niliambiwa ninunue dawa ambayo ina cost each ni 165. Hii dawa anatumia kwa wiki mbili, tena nanunua tena ingine, tena nanunua kwa ingine. Sasa hii dawa nikinunua ya wiki moja inachukua 2,700. Tena kwa mwezi nanunua dawa mara mbili. Sasa ikawa singeweza kulipa hiyo nyumba. Thutha wa kumomorerwo mabati ni aratacukire ikinya ria guthie gwa cifu wa itura riu agietha uteithio wa gucokerio mabati macio, na thutha wa mwene nyumba gutwarirwo marua ararega gwikinya wabici-ini cia cifu, na riu agitigwo na nganja cia wara uria uratabanio, akiuga riu cifu ndaramuteithiriria na o hindi aramuhe ciegwatio. Chief alipoandikia barua nikaleta, huyo jamaa kakataa. Nilirudi huko, chief hakuchukua hatua ya kumpigia simu kuuliza ni kwa nini nimetuma barua na hujakuja. Chief aliniambia tu, wewe namba yangu iko hapo, in case akifanya kitu wewe unipigie simu. Nilipopiga simu, chief alichukua simu ya kwanza sababu wako wajua namba yangu, lakini wakati nilizungumza na yeye ya pili sasa alikataa kushika. Ni athiete na mbere na kumenereria mwene nyumba ni undu wa kwaga kumuhe notithi ya kumwira thame, undu umwe na notithi ya kumumenyithia ni kumomorerwa nyumba guku akimenereria ciiko ta ici. Tena niko na mgonjwa ambaye anaona, sio anaambiwa, yeye huwa anaona, lakini alikataa kabisa, akasema atafanya mambo yake. Ndio sasa akafanya, na sio ngwana kabisa. Mtu mzee kama huyu anatendea mtu kinyama kama hii. Ni aroria thirikari undu mwena ndobedi mwega kumuteithiriria na marihi ma nyumba, na mundu ungienda kumuteithiriria no mukinyire kugerera namba 07 3 3 Niomba tu wale wananisaidia wanisaidie na njia yote ile, iwe nitoke hapa nipate nyumba niishi, ambapo nisikuwa tena tunavugana na huyu mtu. Handu-ini ha Kameme TV getwo baithira wa Kihara. Tugitigana na icio ni ati mwanake umwe uria watigeire thukuru kirathi gia form 4 ni athiete na mbere kugegia andu aingi thutha wa guthundura matawa ma mwanya akihuthira baibũ. Mwanake yugite athundurire ndeto ino niguo hote gutwarithia na mbere mathomo make. Muringi wa Ngure ni amucereire gwake mucii na gatuhariria riboti ino. Thomo kiragwo ni kiofunguro ya muturire, ona gutwika undu uyu ni urigagiriria andu aingi muno gukurana taranda ciao. Amwe aingi ao marikia form 4 makoragwo na mwihoko wa kwandikwo mawira ona kana guthie na mbere na mathomo mao. No ona kuri uguo kuri aria thutha wa kurikia form 4 moyaga mweke ucio gukuria heo ciao na kwaga kwihoka ciringi ya wabici. Thabarĩ itũ iratumiriria mwena wa South Sea guku kaunti ya Nairobi, kuria turacemania na Moses Mwaniki, mwanake wa ukuru wa miaka 20, uria ngumo yake ni ta ya ndegwa ndui kumana na utaramu wake wa guthondeka matawa ma mwanya. Thutha wa kunanira njung'wa nake Mwaniki agatutariria uthunduri uyu wambiriirie thutha wa kurikia mathomo ma secondary mbere ya agite mweke wa kuingira thukuru wa mathomo ma iguru. He murata wendaga itawa ya gwikira nyumba-ini, na riu ndathondeka ria mbere ri kuringana na idea iria ndonire na design iria ndonire ukingenia nie mwene na gwikenia customer ucio.
aratwira ahuthagira baibu na ngirobu cia marangi matiganite na hatari kuria maregu agatutwara ikinya gwikinya uria athondekaga matawa make na undu wa mbere ni gucora mbica ya uria arenda tawa wake ukorwo hana. Kiheo kiu kia gucora ri kana art ni ko ge thiini wakwa, koguo gucaria ideas ya gwika undu kana kaundu ni ukaga ona uteregereire. Ubaciriri munene ni urabatarania wira-ini uyu, amwe aracora akihuthira hinya wa thitima uria urabatara ugi wa gikiro kia iguru, kuona we ndari aingira kirathi gia mathomo ma thitima. Umenyo ucio wothe na ugi ucio wothe ri ndutute kuma kwi dadi ni engineer. Kuma haha akahuhiriria rangi baibu-ini ino niguo gutigirira wina ugi mura guciriria maitho ma aguri. Na ta uria urona thutha wa kuhura rangi akahota kugia na matawa ma rangi itiganite kuringana na uria angimenda. Ikinya riu ringi ni kunyitithania waya iria irarehe mwaki ngirobu-ini iria iracoka kugathikwo baibu-ini ino iria arikitie gutura. Kuma haria scratch urute baibu umirenge o straighten uhake rangi o connect the wires kinya ureke mathaa 5 ni maiganu. Ona gutwika athondekaga matawa maya mbere ya muguri etitie kaingi na kaingi ni riria mundu kiumbe etagia tawa kuringana na rangi uria we mwene ethurira. Koguo I do orders haria mundu ugoka ukauga ndenda tawa uhana ona design hana ona ngamuthondekera tawa uhana uguo. Na to matawa maike Moses athondekaga kuona mbica ta ici niwe uthondekete amuwe no mucori woma. No na kuri uguo gutiagite mauritu akoretwa agitungana na muthunduri-ini uyu ta uria aratariria. Wathondeka tawa ri ni urahuthira mbia icio no nduraona market, koguo ucio ugakorwo wi challenge tondu ti ready market ni gucariria market. Ningi Moses ndagite undu angira mbeu njithi kiria urenda gukorwo nakio ri gitingiuka hari we utakigirite. Muru wa nyina na Moses ni ajetie gukinya nginyo ciake akiuga matuko-ini maguka angienda makorwo makirutithania wira. Ndiramuririe mundu ajagia atia niki ufatire gwika niki ufatire kuingiria ha na ni ndirona ni ara guide. Niki heo gikenereirwo ni family yothe, aciari ake magithingata aciari metikire kunyitirira iheo na kurimira iheo cia ciana ciao. Kiria mwana okakwira kana arenda guthondeka noko ni mugaragari reki athondeke tondu toko he kindu gikauma thiini wa kiheo kiu. Koguo muciari no nyende ku support kwira muciari atiriri uria uraigu mwana waku akienda gwika ri munihe a chance ambiagerie. Akorwo ni uhoro wa ringi atari na mbeca cia kugura material ndina kindu ni ndimuneaga ngamwira thii ugure kira kirabatarania. Kwiragwo ugi we mbere ya hinya na kaundu kau kanini wonaga hihi tagatangituika kindu kaya gukorwo ari undu wa bata maitho-ini ma mundu ungi. Moses ni aregete gukomera taranda yake na riu itwikite kothi agutura ariagira. Ngiribotera Kameme TV de South Sea County ya Nairobi, jitagwo Muringe wa Ngure. Thegi muno makiria Muringe wa Ngure na riboti kana ndeto njega iragikirutwo ni mundu gwitwo Mwaniki waga kiangia gikimwiko wikimwira wira mwega ndigena kana waga kini ndagikigwa wira mwega muno makiria uragitikirutwo ni mwanake ucio na githomo kega kiate no ukirutithie wira kiria kinini ugikire na kio tondu ndwiki uthutha-ini mundu remwe ugiikara na wakihota ugikora ukiri mbere muno makiria ugithagumia cio muroreri wa Kameme TV twetikirie tuthomure oro hanini tu ni turacoka na mangi maingi ndukae guthie haraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Experience a new level of convenience with the MyGo TV app. View your balance and pay your account.
We have a wide variety to manage your account. You can easily upgrade your package in just a few steps. Fix common errors on your GoTV decoder to stay subscribed, connected, and continue watching. Take control of your viewing experience. Download my GoTV app to experience convenience on another level. Stay home, stay safe, and manage digitally with GoTV. Nigetha tugutungatire wega makiria Maridadi Motors riu nituthameire mucii mweru tuhingurite wabici njeru cia wanga na twina showroom ya kiriu turi o haria Kiambu Road no riu tung'ethanire na petrol station ya Toto Ridgeways. Woka guku no gure ngari mbeca baribari winuke nayo kana o import kuma Japan kana o invest na ithui tukurihage faida o mwisho wa mweri kana thutha wa mieri 3. Ndugeterere ringi uka showroom itu njeru Ridgeways Kiambu Road. Maridadi Motors. Move your status. Kameme TV tukunengagiriria mwago uria roima riko. Mwerani wa Kameme TV tugagukenia, tugaguthekia na tugakuhigia. Baranginyo wire muthuri waku nie ni njikite kaundu kana. O muthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 3 nyihia hwai na muthee Kiengei. Naguo muthenya wa Sunday agakurehera Kiengei live, tafarira ya mathekania, mikwekwe ona gukura tarada. Ni Kameme TV tugikunengereria mwago mama. Ni kerekari akereria mohoro maitu ma matura-ini rekere utumureke riboti ya kieha. Mwandiki munene wa kanitha wa PCA Reverend Peter Kania Kariuki ahurukite. Reverend Kania ahurukire kumana na murimu wa COVID-19. Ndeto ikiretwo mukode ni atongoria kanitha uyu wa PCA. Mwiriro wa Kang'ara ni gwikinyite giikaro-ini kia umuthi na tuhariria riboti ino. Murimu wa COVID-19 ni kironda gitakahona ngoro-ini cia rumiriria kanitha wa PCA amu murimu uyu ni urikitie kumatunyukithia. Mwandiki munene wa kanitha uyu guku bururi-ini Peter Kania Kariuki uria ukoretwo akiamukira urigitani thibitari-ini wa Nairobi kwa ihinda ria mweri umwe. Twenda kumumenyithia members aitu ona andu othe a public gikuo gya Secretary General witu Reverend Peter Kania, who was undergoing treatment kuria Nairobi Hospital ni undu wa complications ciukanitie na COVID-19. Ndumiriri ino yakiherekereirio ni moderator wa PCA Dagitari Julius Mwamba hindi ya giikaro na andiki a mohoro wabici-ini nene cia kanitha uyu mwena wa South Sea guku kaunti-ini ya Nairobi uria ucakaite Kania ta mutongoria urari na kio wira-ini wake. Ni atungatite kanitha uyu na njira ya kweheana, njira ya mahoya na agakorwo every passionate kwi wira ucio ararutaga. Ona kuri uguo andu a family yake hamwe na atongoria kanitha uyu aria mahutanitie nake ni mathimitwo na maumirira kuonania matigwatitwo ni murimu uyu wa COVID-19 uria urikitie gutoria mwendwa wao. Ni atamenyire is COVID-19 positive. Itwathire ithuothe, all the directors plus myself, the officials of the General Assembly, we all went and were tested. The family members were all tested. And by God's grace, we happened to be negative. Akenya ni moritio mathie na mbere na kwihuga homa ya coronavirus amu murimu uyu ndurathutukania kirathi kia mundu ta uria riraririta ria mutigaire Kania kurio mbere ya thinikanitio ni murimu uyu. Ona akirire arai thibitari aturirikanagia muno tondu ni turaragia nake na thimu ona ni ndathiete kuo 2 times kumuona. Ni araturirikanagia muno ati please tuikare twimenyereire kuma kwi murimu uyu tondu ti murimu mwega. Igongona ria mathiko ma Kania uria uhurukite na ukuru wa miaka 54
ritanyitwo gutabanio muthenya wa aramithi kiumia giukite kanitha-ini wa Kimuri mwena wa Thogoto kaunti-ini ya Kiambu. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta muthenya wa rucio ni atanyitwo kugia na gikaro kia mwanya na magavana kuria maundu matiganite megemaine na mikanire gathikitwo kuhitana na COVID-19 magakorwo makiariririo maya magithiaga na mbere a Kenya mari na mawoni mugurani thutha wa thiko 21 iria president aheanite gukorwo makimurika uria maundu meguikara thutha wa kuregeria mawatho mamwe ma kuhitana na COVID-19 ikinikirira umuthi wa Boi wa Njuguna na riboti ino makiri. Haho iria ikoretwo ngoro-ini cia Akenya aingi ni ya gwikora makigathikirwo mikana iria iriga kuregerio ya kuhitana na COVID-19 oro ringi thutha wa namba ya arwaru a murimu uyu guthie na mbere na kuongerereka. No gutigaikora na lockdown ni undu uria andu makiagiriirwo guikara muthamaki witu. Hindi ya ndumiriri yake president ni augire mamwe ma mawatho maria maregeririo mahota gucokio oro ringi kuringana na maundu uria megukorwo ihinda-ini ria thiko 21 iria cinikiriire umuthi. Should the situation deteriorate and pose a challenge to our health infrastructure, we will have to revert back to lockdown. Umuthi niguo itena ria mbere ria kuhingura bururi rirathira kuringana na mutongoria wa bururi na rucio ni atanyitwo kuheana mwerekero ungi. Hihi matanya ma Akenya ni mariku megie gikaro kiria akagia nakio muthenya wa rucio na magavana? Kiria turatanya president agwika kana ni gukorwo ni akuhinga bururi na muno na gikoti bururi akuhinga Nairobi gutire mundu agukorwo akiuma maybe for 14 days nigetha gestation period ikorwo yanyitekana ukihingira ngui ukamehe irio koguo andu ni ahutu koguo akimahingira amenye mena irio mahinga bururi uyu ni uko imuru muno ona turite thina muno thaici tutirikirwa na mundu arathie wetha agwetha kibarua akaga. Kuregerio kwa mikana ino gwakinyaniirio kumana na gikaro kia mwanya kiria giakinyaniirio ni mutongoria wa bururi hamwe na kamiti ya magavana kumana na makaya ma Kenya aria maugite mikana ino ni marituheire makiria. After further dialogue amongst them, we have reached a reasonable level of preparedness across the country. Arwaru a COVID mathiete na mbere na kuongerereka na njira nene kuma riria mihaka ya kaunti ya hingurirwo undu uria uthiete na mbere na gwikirira Akenya nganja magiciria bururi waya kuhingwo ringi na kwa ihinda riri mawatho maruru ona makiria makorwo makigathikwo. Aria mathire mbere ri nona ndungihotereria kuhingiriria aria mari na kuria tarigi ndungimeneka ni matwarire murimu. Ona kuri uguo kuringana na amwe a ataramu bururi wahota kwaga kuhingwo makiheana gitumi kia uria gukoretwo na andu aingi marahona oro muthenya. Bururi wahingirwo mbere ya thirikari cia kaunti ciehariirie kuigana kungethanira na murimu wa COVID giki gikionekana arikio gitumi kia namba nene ya arwaru gukorwo ikiongerereka. Ndugire marajina tondu urakihingurira murimu gutiri handu utari riu rwaingihire hari batwake wa kuhinga. Akenya ni andu aritu guikarania nao ama kana kuma control kana gukorwo kimanyitirira kana kumarunga. Kigomano giki kiarariirio muthi wa gatano na gucoka gutirio nginyagia muthi wa rucio latiri igitanyo guthima na kuiganania maundu matiganite na thutha ucio mwerekera mweru ukorwo ukiheanwo. Wa gwetererwo ni mwerekera uria ukaheanwo muthenya wa rucio wigie kuhurana na bara ya COVID-19. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Thegio wa Boi tugithie na mbere ni ati MCA za bunge ya kaunti ya Nairobi ni mehitite kuhagura speaker wa bunge no Beatrice Elachi ororingi. MCA za ya makuruhanetie Elachi na ugumania uhuthiri muru wa wabici gatagati ka maundu mangi toria riboti ino iratariria.
Githagathago kiria gikoretwo gigitumuka thiini wa kaunti ya Nairobi mahinda kwa mahinda kironeka guthie na mbere thutha wa MCA za bunge ya kaunti no kwambiriria mihango ya kuhagura Speaker Beatrice Elachi ororingi. Tumeanza safari yetu kutoka leo tunaenda mpaka mwisho. Tutahakikisha ya kwamba Elachi anafanya nini? Anaenda nyumbani. We had given her time to style up or ship out. And from the look of things, she has chosen to ship out. MCA zaya ariania kuma mwahu wa Jubilee odomwe na ODM maugite ni mareketie kugania thairi jiganu cia gutindika mutaratara wa kuhagura Elachi. We are therefore asking the Speaker to step aside now that the motion has received more than a third. Now that the motion has received more than a third statutory threshold of 41 MCAs and allow the Assembly to process the motion as per the law. Uhuthiri muru wa wafishi, ugumania, utongoria wa kuigioterwo, uhuthiri wa maafitha borithi kumakia MCAs, wagarari wa mawatho ma gigatiba ni mamwe ma maria Elachi acukeirwo, riu MCAs aya makiuga matikwenyenya ona kana kugwagwa na no muhaka ohe merigo na inuke. Kutokea Mande hatutaki mambo ya GSU hapa ndani. Na ule GSU atakuwa hapa ndani, aenda apigiwe kura kwa ground aingie hapa ndani. Honorable Beatrice Elachi, the law does not exist. She is the law, the Constitution, the County Government Act and among others. Kwa sababu hatutakubali ati askari wanajazwa hapa ati MCAs ingia. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mamurotereirie njarago kumakiuga koretwo akihuthira ritwa ria mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kumenderia guoya makihita ni mareketie kuhithuria wara wake na gutire hindi mekumuhe ihinda ringi. His Excellency the President, jina yako imetumika sana. Jina yako na ya Raila Amolo Odinga imetumika sana kwa hii nyumba. Tuliambiwa juzi His Excellency atulipigia madam anaitwa Elachi ati kama atupitishi Geshana tutaenda nyumbani. Na sisi tumesema hivi rais, tumechoka. O mundu wothe atua gwika undu akoigaga ati ni Uhuru. Ona ni turamona kinya atukerwo twambe twehere uguo ati president ni ahura thimu. President tiga gwitikira ritwa riaku rihakwo matope. Tutigwitikira ithu andu atwendete president witu ati kinya kundu maovu mothe andu marugane ni president na ni maheni. Uhuru witu tiga gwitikira kuhuthirwo ritwa riaku rikahakwo matope tukimenyaga vivyo we ndungiuga undu tocio. Giturwa gia karani wa bunge no kingi gikoretwo gikiamburura urugari gatagati ka MCAs aya makiuga Elachi arahitukirie mundu tari no menyo wake wira giturwa-ini giki. Huyo clerk ambaye speaker anasema ati ni clerk sasa kwa assembly, tulisema hakuwa qualified, ana parliamentary practice, na tukaresolve as a board na tukapiga kura. Tukatoka na kura 3 against 2 ya speaker na board member mwenzake. Rere tirio rita ria mbere ndugamano etaino irehanda gatagati ka Elachi na MCAs kuona no erega kuhagurwo ringi no akihonokio ni igoti. Rekere ututamburuke nginyagia kaunti-ini ya Murang'a na thina wa maĩ uria ukoretwo gumeire aikaria ngũrũ-inĩ mwena wa Kandara thutha wa mĩberethi yao ya maĩ guthũkangio hindi ya waki wa barabara mwena ũcio thina ũyũ nĩ gũkorwo gĩkinya mũthia thutha wa mĩberethi ĩyo gũcokio. Mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Muthoni wa Gĩtaũ na riboti ĩno makĩria. Guthondekwo gwa barabara ya Karugia guthie ngũrũ-inĩ mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũndũ wakenereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ wa mwena ũyũ, makiuga nĩ kũmahũthĩria mĩthiĩre na njĩra nene. No kĩrĩa matamenyaga nĩ atĩ waki ũrĩa makenereire na njĩra nene warĩ wa kũmarehere thĩna wa maĩ thutha wa mĩberethi ya maĩ mwena ũcio gũthũkangio barabara ĩno ĩgĩthondekwo. Saino okire gũkũ agĩthondeka barabara ĩno akiamburania mĩberethi yothe. Amburania mĩberethi tukoretwo na ihera iritũ mũno rĩa maĩ tondu rĩu noguo turerwo twĩthambe moko tugikoretwo ndungihota guthera wega moko kana na ageni moka gwaku uri ona githina. No rĩu aikaria matũra maya ma ngũrũ-inĩ Kamae, Maria-inĩ na Karugia rĩu marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra thutha wa gũcokerio maĩ ma mĩberethi ĩrĩa yathũkangirio hĩndĩ ya waki wa barabara ĩno. Aikari aya moigĩte kuma mĩberethi ĩno ĩthũke makoretwo makĩhera gwetha maĩ ma kũhũthĩra kuona mathiaga ng'endo ndaya magĩkona maĩ, na wangĩ marahũthagĩra maĩ ma marima na marĩa maugĩte makoretwo marĩ ũgwati mũnene. Ĩraga maĩ nĩ ta kilomita 4 na hangĩ nĩ tũrathiaga kilomita ta 3 ũguo.
Kwoguo minoga irari minoga mingi muno na ni twakena ni tondu wa kwaurwo mitungi. Mai maria turahuthagira ithuĩ ni guthii gutaha rũĩ. Kwi andu matahaga rũĩ rwĩna na haha rwĩtagwo Gĩtira, angĩ makagira rũĩ rwĩna na haha rwĩtagwo Gĩtothi, na angĩ rĩu magataha mai ma marima. Na mai ma marima umenye ni mai riski muno tondu mundu tani mutumia angĩgucia mai irima-inĩ ri, ona kana ndume kana gakwa gathirĩre gĩthima-inĩ ri, ndurona ni hathara he mũciari. Na kuona mĩhang'o ya gũcokia maĩ maya nĩ yambĩrĩirie, rĩu mũingĩ ugĩte nĩ wĩharĩrĩirie kũingĩria maĩ macio mĩciĩ-inĩ yao. Rĩu kuma haha tondu maĩ nĩ matũkuhĩrĩria rĩ, rĩu no kũrĩa tũkũgucia maĩ maingĩre mĩciĩ tũige mĩtũngi thĩ. Kwoguo nĩ tũkenete. Oho mũingĩ ugĩte nĩ makũhota kũiga ũtheru ũrĩa wagĩrĩire makĩria mũno mahinda-inĩ maya bũrũri ũng'etheirwo nĩ mũrimũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, gũkũ makiuga macukuru na mathibitarĩ nĩ mekũgunĩka na njĩra nene. Tena kwanza mahinda maya tũrĩ ma COVID-19 nĩ wega mũno nĩ tondu nĩ tũrĩhotaga gwĩthamba moko, ciana igĩũka thukuru itirĩkoragwo na thĩna. Ũmenye thukuru teno ĩ haha ya Gĩthĩgi gũtirĩ maĩ na thukuru nĩ irakĩrwo nĩ igũcokwo, ciana irĩthambaga na maĩ marĩkũ? Na hatirĩ na karũĩ ke haha gatagati, tũrũĩ twĩ kũraihu. Ona kũrĩ ũguo MCA wa wadi ya Gaicachirũ nĩwe Moses Mũrĩgĩ nĩ ahoete mũingĩ kũrangĩraga mĩberethi ĩno, gũkũ akiuga thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa gũkinyĩria mũingĩ maĩ. Nĩ mĩtherabĩ ĩyo wona yekĩrwo nao matuĩke ambassadors ega a kũgitĩra mĩtherabĩ ĩyo, kanagia hihi mũndũ angiumĩra na kũbara akĩruta kawĩra gake akamenyaga harĩa mũtherabĩ ũgerete na nĩgetha ndagathũkie, nĩgetha andũ matikangaike nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Ngũrũ-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ. Thengiũ mũno makĩria Muthoni wa Gĩtaũ nĩ ũndũ wa riboti ona gwĩkinyĩria hau mũroreri wa Kameme TV. Twĩtĩkirie tũgĩkũnje mbũri na rũa na tũgũcokerie ngatho mũno makĩria cianda thaa 3 nĩ tũgũcoka na mũtambũrũko wa mohoro ngetwo Ngari wa Kamau tũgĩkiuma na wagaki wa Muthoni thutha ũyũ nĩ ũkorwo wĩkĩamũkĩra tabarĩra ya Kĩengei Live, ũguo ndũkae gũthiĩ haraya.